Ici nĩ imwe cia indo iria mũingĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra gwĩkĩra na gũkuĩra indo. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũruta watho wa kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore. Kama serikali hatuna nia ya kuongeza masiku ama kuondoa. Tuko tayari kutekeleza itikadi hii. Mwandiki mukaru ministry ya maria maturigiciirie Charles Sunkuli augete maratathi maria maraninwo ni minyore yothe iria ihũthĩkaga gũkua na kuoha indo mĩciĩ-inĩ na mabiacara-inĩ. Wale ambao wako na viwanda vya kutengeneza plastiki, tungependa kusema kwamba wao ndio target yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba hawataweza kutoa ama kutengeneza plastiki ambayo tumepiga marufuku. Oho augete maratathi maria mahũthĩkaga kuoha indo iganda-inĩ ta maratathi ma thimiti na mĩgate matikuninwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Some of those that have been exempted realistically cannot be replaced by an alternative. Sunkuli athiĩte na mbere na kuga nĩ makũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra ũhũthĩri ũcio ndũnathi na mbere kaunti-inĩ. The rest will also be undertaken by the county government. In terms of collection, the ministry does not collect, but the local authorities, that is the county government, should be able to deal with that. Ona kũrĩ o ũguo cira nĩ wambĩkĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa ũrũgamĩrĩri wa iganda na ũthondeki indo gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩenda gũteanĩrio kwa watho wa kũninwo kwa maratathi ma minyore. Kĩama kĩu kĩroiga mũingĩ ndworirio mawoni maguo wĩgiĩ watho ũcio. Cira ũcio ũgatuo wa gatano. Ciondo ta ici nguĩte nĩcio ministry ya maria marigiciirie ĩrendekithirie mũingĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra gũkuĩra mĩrigo handũ ha maratathi ma minyore. Ngĩribotera Inooro TV de Nairobi, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.